ulire wao huo. Tangu leo mseme mimi lile jukumu ambalo Mungu amenipa mimi lazima nilishike maanani, nilitilie maanani, nibadilike mwenyewe. Kama nitakuwa hapa gerezani kadri ya miaka 5, miaka 3, miaka 20, I acquire a skill. I change kutoka rohoni mwangu. Ni sharti ujiulize yale masaa na ule muda ambao uko gerezani unautumia kivipi? Unajiboresha kivipi? Unajipatia maarifa gani na ujuzi ambao utakuwezesha wewe kuwa mtu mwema, raia mwema utakaporejea kule nje. Oho session ino neri heanaga kothi itiganite iria iriteithagiriria oho kugia na uhoti wa guthondeka mieke ya mawira riria marekererio njera. Na kama siwezi badilika by my own strength, ni muombe Mwenyezi Mungu anisaidie kwa hali na mali ili mimi nibadilike. Ndiposa ukitoka hapa uwe mwanaume ambaye anajiheshimu. Tomorrow can be better than today, but you must prepare for a better tomorrow. You must be able to equip yourself with skills, knowledge, and also understanding, so that you also learn to respect the rule of law, learn to respect others, and learn to coexist with other people out there. Urugamiriri wa njera hamwe noguo wiranire guthie na mbere kunyitanira na nyiti itemi matiganite niguo gukinyaniria motungata ma ikiro cia iguru kuri oho hamwe na muingi. These initiatives will inspire transformation, hope and new opportunities for all who pass its doors. Gerifotera Kameme TV Getwo Wambui wa Njuguna. Tukimulika ripoti yege ndugamano ya gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi na mubunge wa Kikuyu no ithiete na mbere kwihanda origi muthenya wa umuthi kiyumiria king'ang'aine mbere ya President William Ruto. Atongoria aya eri makoretwo matekuona na ruheni no muthi hindi ya uruguria wa waramia wa barabara ya Rironi Mau Summit. Arumiriri a atongoria aya eri ni mang'ethanire na kugiriria atongoria aya o mwena ukigeria kuria atongoria aya eri kumariria hindi ya uruguria uyu mwena wa Limuru kaunti-ini ya Kiambu. Wana Kiambu hoye! Wana Kiambu wa mjambo! Hoye hoye Kiambu! Haya, asante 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 asante! Haya asante wana Kiambu! Haya, dakika moja tu tusikizane, dakika moja wana Kiambu. Haya, tutulie kidogo. Asante, tutulie dakika moja. Tutulie. Asanteni. Asante, tutulie. Sasa rais, mimi nasema asante, nashukuru. Asante. Tunashukuru. Rais wetu, wakati ulikuja hapa Limuru, tulikuwa na wewe kanisani, ukasema ya kwamba hii barabara tutaanzisha, na barabara leo umeanzisha. Sisi wana Kiambu ndio beneficiaries wa kwanza, na nataka rais niseme hii barabara tukijenga sasa, kule juu itashikana na ile barabara nyingine tunajenga ambayo inaenda mpaka Roiro kupitia Githunguri. Tukifika hapa ya Excellency, nilikuwa nimekuomba, nikasema hapa tuko na hii barabara yetu ya kuingia Limuru town. Tusaidie hii ipitie hapa, itakuwa nzuri. Ya pili ambayo tuliomba ni kwamba itusaidie kwa vile drainage hiyo, naona hii maji inaitwa Manguo ya Excellency. Wanga inatoka, asante, wanga inatoka maji ya hapa. Tusaidie ndio drainage hiyo iende kule. Ya mwisho ya Excellency, niliambia hao watu wote, hii soko yetu hapa Limuru na umetuahidi ya kwamba itajengwa. Tafadhali mtume contractor, alikuwa amechelewa, tuanzishe hiyo soko. Na nashukuru kwa vile tuko na soko zingine
vile umesema soko ingine 28 ambayo tunajenga Your Excellency. Ya mwisho Your Excellency, niliomba ya kwamba pale kwa ile drainage hizo barabara kutoka Lironi tusaidie Your Excellency, ndio mambo ikuwe mzuri. Haya, Kiambu hoye! Kiambu hoye! Hebu tusiotuonyeshani nani yako pamoja na sisi, nani yako pamoja na Wamatangi, nani yako pamoja na Wamatangi. Haya, asanteni, asanteni. Haya, nataka nimkaribishe gavana wetu wa Nakuru County. Na riu kanjo ya magavana ni uritie gukorwo na muthitho wa kuigana wa irio cia andu na mahio kurumirira mukana wa ruhonge rwa urathi wa riera iguru rigie bururi kwaga mbura ya kuigana. Kanjo ino yugite kwahota gukorwo na ikuo cia andu na mahio thiku ciukite na icigo imwe cia bururi ikigumirwo ni riua inene. Kanjo ino heanite mukana uyu kigamano-ini kigie urimi gia 2025 mwena wa Naivasha kuria nyitite mi sekta-ini ya Girigasha moigite sekta ino nigumirwo ni unyihu wa besha kumana na bajeti nini iria magairwo kuma gwi thirikari. Mwikarĩrĩte wa kanjo ino Ahmed Abdullahi augite andu aria maicigo cia arithia a guthama ni maigithitie na njira nene urithia-ini wa mahio kumana na imera njega ithatu iria ihitukite, akiuga mukana uyu wa ruhonge rwa urathi wa riera ni hahunene kuri arithia hamwe matire marahota kwiyukiriria kumana na ng'aragu. Operations, there's little preparation for drought emergencies. In spite of having set up all these organizations such as the NDMA, in spite of the best efforts of governments at both levels, we are now in a situation where the short rains have failed in most parts of the country. The weatherman predicts that the long rains also will be depressed at best. There are fears that we'll lose a lot of stock, a lot of livestock. We've had a couple of good seasons, and so people are overstocked, especially in the pastoral economy. It's a very fragile ecosystem. When drought starts biting, we're starting to lose livestock. And actually, livestock has started dying in some of the places. So these are conversations we need to have. Just the way we always talk of having strategic grain reserves, isn't it time to start establishing now strategic livestock feed reserves, strategic hay reserves, and things like that, so that every drought that occurs does not literally wipe out our entire, almost entire livestock economy. If we need to produce more per acre, then our soils, we must address the issue of soil health. Soil health as an initial discussion. Yes, we are giving fertilizers, subsidy fertilizers, which is in an attempt to address the issue of soil health. But is that it? Are we giving the right fertilizers for the right soils? Are we wasting money on fertilizers that we are giving and subsidizing for the wrong soils? So soil health has to be a subject that's critical moving forward. What about the seeds we are putting into those soils? How important is that topic, and how are we going to ensure that that is done properly? Technology, ladies and gentlemen. Technology is what is going to change the way we do, the way we practice agriculture. Na tukimurika riboti ĩngĩ, mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩanyũrũrĩtie atongoria a mũng'ethanĩro thutha wa maumĩrĩra ma ithurano nini iria iratabanĩrio icigo itiganĩte guothe bũrũri-inĩ, akiuga mũingĩ wa Kenya nĩ ũreganĩte na ũteti wa ũkabira na ngayũkano, akĩmũria gwetha mũbango wa gũcenjia Kenya handũ ha kambĩini cia rũmena. Ruto arĩtie thutha wa kĩama kĩa UDA kwĩhotanĩra iturwa ithatũ cia ũmbunge, kĩmwe gĩa Senate na MCA. Karudo. President Ruto ekoragia mwena wa Limuru county-inĩ ya Kiambu hĩndĩ ya kũrugũria kwa ndandũrwo kwa barabara ya Lironi Mau Summit iria oigĩte gwakwo rungu rwa mũbango wa ũnyitanĩri wa thirikari na andũ kĩũmbe.
Ruto nĩ anyũrũririe mwena wa mũng'ethanĩro thutha wa ngumuthurano nene gatagatĩ ga thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro harĩ ithurano nini iria iratirihirwo mũthenya wa ira, kũrĩa kĩama kĩa UDA kĩrehotanĩire iturwa 3 cia ũmbunge, iturwa kĩmwe gĩa seneta na karũndo ga iturwa cia MCA, akiuga mwena wa mũng'ethanĩro ũrĩ na hinya tu o harĩ kũhunjia ukabira. Mimi tayari nishawaambia, mimi niliwaeleza juzi, nyinyi watu wa ukabila, watu wa chuki, nyinyi ambao watu mnaendesha sijui one time Kasongo na Masugo, hiyo sio sera, tafuteni sera. Na niliwaambia wasipotafuta sera watachelewa. Sasa jana wananchi, mimi niliwapatia ilani, wananchi wamerudia jana. Si wananchi wamepatiwa ilani? Si wananchi wamepatia hawa majamaa ilani? Wananchi wamewaambia tena jana, tafuteni sera, tafuteni mpango, tafuteni agenda. Kama ni one time Kasongo na Masugo, chuma chenu kimotoni, mtaona kivumbi. Ihinda-inĩ rĩu nĩ auhĩte mũingĩ wa Kiambu gwĩtĩkĩra kũmũnyita mbaru, akĩĩranĩra tabarĩra kĩhĩri cia ũthii wa na mbere guothe Kiambu. Leo hii barabara tunajenga hapa, kutoka hapa Kamandura mpaka Gilgil, tumekubaliana na contractor. Hii barabara ndani ya miezi 6 itakuwa imekamilika kufika pale Gilgil. Nimesema miezi ngapi? Nimesema miezi ngapi? Miezi 6. Musikie vizuri. Anzeni kuhesabu kutoka leo. Miezi 6 hii barabara itakuwa tumemaliza kutoka Kamandura mpaka imefika wapi? Imefika Gilgil. Kwa sababu nimekubaliana na hawa wangwana ya kwamba wakimaliza hii barabara ifike Gilgil, wakuje sasa waanze ile ya kutoka hapa kwenda chini pale Mai Mahiu kupitia mpaka ifike Naivasha. Tumekubaliana? Na hiyo ni contractor moja. Mimi tena naenda kuanzisha contractor mwingine leo pale Gilgil. Kuna contractor ananingoja pale saa hii. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Contractor mwingine anangoja pale Gilgil leo. Tunaenda kuanzisha sasa hiyo barabara kutoka Gilgil pale iende Nakuru, iende Mau Summit. Nyinyi mnanielewa? Na huyu contractor, genge moja ya ujenzi inaanza hapa, genge ingine ya ujenzi iko katikati, genge ingine ya ujenzi inaanzia Gilgil ikirudi nyuma. Nyinyi mnanielewa? Oho ningĩ nĩ ahithũrĩtie atĩ arĩ na itanya rĩa gũtongoria bũrũri kwa matĩna merĩ, akiuga wĩra wake ũrĩa arutĩte wa mĩaka 2.5 nĩ ũronekana wega. Kwa mapenzi ya Mungu, mimi nataka siku ya madaraka. Siku gani? 2027, siku ya madaraka, tarehe 1 mwezi wa 6. Mimi nakuja kufungua hii barabara ikiwa imekamilika. Nyinyi mnanielewa? Tunaelewana? Tunaelewana? Na hii barabara haikwami pale Mau Summit. Tayari wiki ijayo tayari tumepata pesa kutoka watu wa IE Bank, AIB Bank. Wametupatia pesa ya kufanya feasibility study kutoka pale Mau Summit iende Eldoret, iende mpaka Malaba, iungane na Uganda. Nyinyi mnanielewa? Na barabara ingine itoke pale Mau Summit iende Kericho, iende Kisumu, iende Malaba, tuunganishe tena na Uganda. Na hiyo kazi tunatangaza feasibility study next week. Nyinyi mnanielewa? Hĩndĩ icera rĩu ngũrani gatagatĩ ka gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi na mũmbunge wa Kikuyu Kimani wa Ichung'wa, ũrĩa nowe mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri, nĩ cihandire mũingĩ ũrĩa gwĩkinyĩtie na njĩra nene ũkiugĩrĩria Ichung'wa na njĩra nene makĩgiria marĩrie. Ngĩgũithiranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Gatho Njaũ nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo. Mweri ũmwe tu mbere ya arutwo arĩa maraingĩra grade 10 kũmenya thukuru iria megũthiĩ kũrĩ na haho ya mathomo maya kwaga kwambĩrĩria, Mwarutani na mathukuru maingĩ matiharĩirie ũrĩa kwagĩrĩire. Arutani arĩa mabatie gũkinyanĩria mũtaratara ũyũ marauga matiharĩirie wega na gũtirĩ mabuku na arutani a gũthomithia mathomo ma mwanya ta thiomi cia kĩndũire
na utungata kuri muingi makiuria thirikari kwihika guthinga mahoro maria mari kuo. Mwandiki witu Matthew Ndungu ena riboti ino makiria. Mahoro kihirio kinyanĩri-inĩ wa thama ya Grade 10 mathukuru-inĩ guothe bũrũri-inĩ nĩmo matũmĩte arutani ya kumũrũrũka makĩenda thirikari kwĩka kũmathinga nĩguo thama ya Grade 10 ndĩkanagũmĩrwo nĩ mĩhĩnga. Hamwe na maũndũ mangĩ, arutani marauga matirĩ marathomithio gũthomithia Grade 10 ũrĩa kwagĩrĩire, mabuku ma Grade 10 matirĩ mararekererio nĩ acabithia, na gũtirĩ arutani gũthomithia mathomo ma mwanya ta thiomi cia kĩndũire na ũtungata kũrĩ mũingĩ. STEM nĩ gĩkĩro kĩmwe kĩnene mũno gĩa thĩinĩ wa CBE: Science, Technology, Engineering, Mathematics. Ũngĩkorwo thirikari ũraigua kũrĩa thĩinĩ wa junior school gũtirĩ laboratory rĩ, ũkaigua gũtirĩ chemicals rĩ, ciana ici kweli mwĩna ma ona cigĩkinya thĩinĩ wa senior school nĩ igũkorwo cina ũigĩrĩrĩki ũrĩa wagĩrĩire. Aciari nĩ mararĩra, arimũ nĩ mararĩra, ona stakeholders ya thĩinĩ wa gĩthomo nĩ mararĩra. They among arimu arĩa mathire training, the 1/3 teachers, na arimu mari very confused. Amwe matiamenyaga kĩrĩa marathomithio na ba mabuku, reke njuge tũtirĩ mabuku ma grade 10 as twetereire grade 10 tũtiũĩ tũgũthondeka schemes of work na ndũĩ. Again bado tũtirĩ tũramenya no akathomithia some of the subject ta community service, indigenous language, tarĩu nĩ mũrakigua ruga ĩrĩa ndĩraria, na barĩa thomithagia matearagia taniĩ, rĩu nĩ wakĩona nĩ bagakorwo na such confusion. O arutani nĩ monekete gũkĩrĩa thirikari-inĩ kwa kwandĩka arutani a interns arĩa maugĩte makoretwo makĩhũtha na njĩra nene ũtungata-inĩ, na thirikari ĩrĩ na ũigĩrĩrĩki wa kũmacokeria guoko na njĩra ya kũmandĩka wĩra wa gũtũũra. Na arĩ matukũ manini mbere ya arutani gũthamio kuma mũtaratara-inĩ wa ũrigiti wa Minet nginyagia SHA, nĩ morĩtie thirikari gũtigĩrĩra nĩ marĩa mokagĩra motungata ma ũrigiti na ihenya matekwagagio. Thirikari itũ rĩ ĩraria maũndũ marĩa ĩgwĩkĩra gĩthomo gitũ, no tuoka on the ground rĩ nĩ maracererwo mũno nĩ gwĩka maũndũ. Ũgakora no korwo nĩ mabuku marĩa magĩrĩirwo gũkorwo ciana ici ciĩnamo rĩ, arimũ thaa ici ya senior school magũkorwo mena mabuku ma grade 10 nĩgetha mahote kũmenya atĩrĩrĩ magathomithia kĩ. Kũrĩ indo ciĩtagwo ta schemes of work, arimũ mathondekaga mbere matirĩ mona mabuku. Arutani a JS makorwo mena administration yao mwanya ya thukuru, mathako-inĩ mao ma mĩbira, mahenya, drama na music makorwo makimatongoria o enyewe matekũingĩrĩrwo nĩ arutani a primary ta ũrĩa gũkoretwo hau kabere. Arutani aya marĩtio hĩndĩ ya kũrũria kambĩini cio citurwo itiganĩte kĩama-inĩ kĩa arutani gĩa KUPPET ithurano-inĩ iria itanyĩtwo gũkahanĩka mweri-inĩ wa Januari mwaka ũkĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Matthew Ndungu wa Mbũgua. Onjoria thoko-inĩ njerũ ya Nanyuki nĩ matabanĩtie mahoya ma kũhinga mwaka marĩa matabanagia o mũthia wa mwaka, kũrĩa moigĩte wagi wa mbeca ũkoretwo ũrĩ mũhĩnga mũnene mwaka ũyũ. Oho no moigĩte aingĩ nĩ maritũhĩirwo nĩ gũkinyanĩria mabata mao, ĩndĩ ona kũrĩ ũguo marĩ ona gĩtũmi gĩa gũcokeria Ngai ngatho. Onjoria aya matabanagia mahoya thoko-inĩ ĩno oro mweri wa 11 marĩ na ngatho kwĩ Ngai nĩ kũmatirithia wonjoria-inĩ wao. Matabanĩtie mahoya maya kuma mwaka-inĩ wa 86 rĩrĩa thoko ĩno yahingũrirwo. O mwaka nĩ tũkaga gũcokia ngatho, na rĩu makĩria nĩ kwĩra tũrera Ngai nĩ hau tũkinyĩte na harĩa tumĩte, tondũ nĩ tuonete guoko kwa Ngai. Nĩ akoretwo arĩ mwega, nĩ akoretwo arĩ mwĩhokeku, na gũtirĩ hĩndĩ tũrĩ tuona tũtiganĩirie. Makĩria mwaka ũyũ tũrera Ngai nĩ wega, tondũ kũrarĩ na njanga no ndĩnahota kũ-prevail, tondũ hinya wa Ngai nĩ ũrĩa tũkaga tũkaka kĩgongo. Na mweri 26 every year November nĩ tũkaga kwĩra Ngai Thanksgiving, nĩ kwĩra Ngai kũrĩa tumĩte na hau tũkinyĩte nĩ hinya wake. Thoko ya New Market yambĩrĩirie mwaka wa 1986 na tũgĩtara tũrona nĩ mĩaka 39, na mĩaka ĩyo yothe nĩ kũrũrũnganagwo nĩ ndungata cia Ngai hamwe na aruti a wĩra thoko na ahũri a biacara nĩgetha moke macokerie Ngai ngatho. Ona ihinda-inĩ rĩrĩ mwaka ũyũ wa 2025 tũgĩtirihana tũkĩhinga mwaka tũgũkĩte gũcokia ngatho na kwĩra Ngai nĩ wega, nĩ tondũ ũrĩa akoretwo arĩ hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ ũrĩa twaranĩte hamwe na ithuĩ biacara-inĩ, nĩ tondũ ũrĩa tũteithĩtie
maundu mwanya mwanya. Maugite wonjoria mwaka uyu ni urituhite ni amu muingi ndukoretwo na mbeca cia kugura indo itiganite. Riu ni mahoete thirikari kwambiriria mwaka turorete igithia makiria uria mbeca ikuongerereka mihuko-ini ya andu niguo onao mahuthirwo ni wonjoria. Biashara ni irethi muno ona mundu woete karoni ni karale makurihika tondu mbeca iria iraingira wira-ini ona ni iraga kurio ihunwo nyumba no Ngai no mwihokeku tondu ni tukuona mutu no tuko mboga ikoneka na kuria migunda ikarehwo na raithi thoko koguo guku mboga greens tune na irio nyingi tutingiuga gutire irio ona uhoro wa mutu turathio mitu wa namba igire irio tukaria tondu thukuma ni nyingi mathano ni maingi no biashara hithi biashara guku ndikoretwo i njega ni undu wa buru wa mbeca kwaga no ni tukirite tumirithie tondu witikio witu ni atiriri kiria mundu ena kiageria kunjurithia no gutie na buru ya mbeca to biashara irithi no ni tumirithie ati Ngai uyu atuhete biashara njega mwaka uria ngiri ahota gutwa biashara njega mwaka turathie. Macoketie ngatho ni kuhonokio mitino ya miaki yumirite thoko-ini ino na ndwari itiganite igumiire onjoria amwe. Na riboti iyo niyo igututirihira mohoro maitu ngatho muno makiria ni undu wa unyitaniri waku. Mutori witu na njira ya shiko auma wagaki wa Muthoni njitagwo Mumbi wa Shige tidia ithayo. Kameme TV muthegi wa ruriri. Riria turajia rugendo rwa gucaria mugunda ona nyumba ya guikara kana kuigithia kaingi ni turigagwo thabari ino ihana atia na no urabatara niguo akunyite guoko kuhingia kiroto giaku. Tafarira ino irakwiyira thiri ciothe cia wigithia na makiria gukumenyithania na ataramu othe a waki na we urenda kwandandura uigithia waku haha noho thoko yaku. Twakinya ni gutuma mucii waku utuike kirorerwa ni ithue na mbemwe kuhingia wendi waku. Nyitanira na ithue o muthenya wa kiumia ciehanda thaa 2 cia utuku amu kiroto giaku turakioya na uritu. Ririkana ino ti tabarira ta iria ingi ni rugendo rwa guthoma kuhiga na gukinyaniria kiroto giaku na ota mutugo o mundu ni murore. My name is Ari. I made kachumbari. My name is Cliff and I made beef. I'm Auntie Faith. I brought chapatis. My name is Uncle Vinny. I made the best chicken. Mimi ndiye mama yao na nimewapikia Jamii Pishori Rice. You people don't see my chicken here. Your chicken was best before Mom made Jamii Pishori rice. Jamii Pishori rice, where quality begins. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. This is AFCON, my friend. Everything is a competition. Everything. The family meets for AFCON 2025 to
book your seat, dial *423# to get or stay connected to DSTV Access for only 1,450 Kenya shillings or GoTV value for just 599 Kenya shillings. Live on SuperSport. Kameme kayuka moigi na Kameme TV tukinyitirira mathaga maitu turakurehera Mwijoyo Festival ne Jumamothi mweri 29 November haria Sportsview Hotel Kasarani kwambĩrĩria thaa 8 cia mũthenya ũkocemania na njata cia Wayne, Samido, Josega Tutura, Tonya, Prince Ida, DJ John Falme, Waja Asal, Sameiro Gunagia. Ndaragwaru warothiraga watukanago akea. Kikimia timutimbi kwiro no minokwe naganyola ma. Kuigira Mwijoyo Festival ni Alibad, shirigi ngiriemwe. Kehiko-ine ngiriemwe na magana matano. No gwela tigiti waku kuhitukira *672 *55#. Mlima meets Lakeside. One stay.